Nega muno ni ndu wa guthina mbere gwikarania na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro Mĩaraho mũthenya wa ũmũthĩ na nĩngũkwĩrĩte tũgũkorwo na mũgeni gũkũ thĩinĩ wa studio. Mũgeni witũ akoragwo economist kana mũndũ wa mathabu no nĩ agĩkoragwo gĩtaũkĩtwo nĩ maũndũ ma ũteti mũno etagwo wa Rũgongo, mũturi wa Rũgongo kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Lari anoka na mũthĩ kĩrenda gũkĩrora ũrĩa ũteti bũrũri-inĩ ũikaire. Nĩwaigua mũthenya wa ũmũthĩ mũnene wa watho nĩima na gĩikaro na andĩki a mohoro gũtarĩria ũrĩa bũrũri ũhana makĩria ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na gwatuĩka gũtirĩ ũhoro wa caretaker government gũtirĩ ũhoro wa Nusu Mkate thaici president ũrĩa gũikarĩra nginyagia agĩkorwo nĩ gũkehĩtithio president ũngĩ nĩguo angeneana ũtongoria. Macio mothe nĩmo tũrarĩria ithaa rĩrĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni kana hihi he kaũndũ gakoretwo gagĩgũthumbũra kĩgiĩ kĩwatho no tũtũmĩre namba itũ ya SMS nĩ 22488. Kohana atĩa mũthĩri mũrata? Gũtirĩ ũru ndũkĩrĩ okuo ndĩ okuo ndakena nĩ ũndũ wa ũkĩnjĩta nĩguo tũgĩthomithia andũ aitũ matigagĩkorwo mena kĩrĩa tondũ bũrũri nĩ ũgaĩrĩte ta economy thĩ koguo nĩ topic njega. Haya wĩta economist ũhoro wa gĩthurano kuma Januari nginya rĩu nĩ tũgũthĩte mũno tondũ rĩrĩ tũgũgĩtha stock exchange. Stock exchange nĩ driver bũrũri no ngora stock exchange andũ akuma nja nĩ ũndũ wa inegene rĩrĩ matingĩũka kũ invest au na investor menda maumaga Britain no maraugire nginya gĩthurano kĩambe gĩkũ na bũrũri ũyũ tũtũraga siasa thikũ cio inegene rĩa siasa rĩtikoragwo rĩtĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩ invest Kenya thaa ici tondũ nĩguo tugaga na gĩthũngũ nĩ ũndũ wa uncertainty. Gũtirĩ mũndũ ũramenya gũgũthiĩ atĩa koguo economy nĩ affected na ruling ĩyo rĩ reke tuge ũrĩa kĩama kĩarũire bũrũri ta bũrũri na nĩkĩona mabũrũri maingĩ tarĩu nĩ ithuĩ mbere Africa kũbatan petition ya president na nĩ ithuĩ petition ĩyo nĩyo ya kana thĩinĩ wa thĩ. Kĩrĩa wona igoti rĩtegwĩka ũguo nĩ tondũ ũrarora bũrũri ataranji nĩ tarĩu ũngĩthita thirikari barabara ĩgereire haku ndũngĩhota tondũ jaji ararora public interest nĩ andũ aingĩ maragunĩka na wewe wiki koguo maũndũ macio matinarorwo wega na tũngĩthiĩ na siasa ũguo tarĩu mwaka ũyũ nĩ worĩra nĩ tũgũtuĩka mũno affected. Tũngĩrikaba na kahinda kaigana atĩa mwaka tũcio mbeca iria twatĩa na mathĩna marĩa mothe twagĩa na maũndũ marĩa mothe tarĩu no igua mwaka mũgima kuma Januari nginya rĩu mweri wa 10 na gũtuĩkane kana gũgathiĩ ningĩ ũndũ ũngĩ gũkorwo atĩ Januari tũrĩ macira-inĩ rĩ tũngĩrikaba na kahinda kaigana atĩa? Maũndũ marĩa mothe tũrekĩte mĩaka ĩtano nĩ ta morĩra thĩ tondũ ta hingo ya petition yatirwo nĩ wonire twarucire 50 billion na lobby stock exchange nginya kĩhingu. Ĩyo nĩ very dangerous tondũ kũu nĩkuo mbeca nyingĩ cigĩcenjanagĩrio nĩ ũndũ wa shares trading na as an economist ngwĩre atĩ human capital kana andũ nĩo madrive wa bũrũri. Ciana citũ nĩ kĩrĩa ireka ciana icio no igũtuĩka affected koguo judgment ĩyo nĩ ĩrathũkĩrie maũndũ maingĩ mũno mwena wa gĩthomo na economy tũkuo mĩaka ĩrĩa tũtũngĩkarikaba harĩa tũtete na ũhũthũ gĩthurano nĩ gĩgũkorwo na ihenya ũhoro ũcio twĩkĩte tũnine naguo. Nĩ tũrongereirwo bilioni ingĩ 10 cia gwĩkithia gĩthurano gĩkĩ rĩu tũkuga gĩthurano kĩerũ rĩgĩa president nicio no mbeca ingĩ ningĩ irathiĩ rĩu 10 billion rĩ 10 billion ũngĩgaĩra kauntĩ ta 10 rĩ no ĩrute wĩra mũritũ mũno na ũrĩa ingiuga na nĩnjũĩ Moses Kuria nĩ egwĩka ũguo katiba ĩno no mũhaka tũmĩrore refresh tondũ katiba ĩno nĩrĩa njiguĩre maũndũ matarĩ mega na katiba ĩno tũgakire na haraka tũrute mũi no tũtiecirĩtie tondũ ona judgment ĩrekwo niĩ ndĩ mũtari wa mathabu na tugaga numbers don't lie igĩrĩ na ithatũ kura icio harĩ nĩ ingĩoire twethe andũ 290 magistrate o constituency tũtare kura icio tuone nũ ũracindire na nĩ tũngĩracebire mbeca nĩ tũngĩracebire economy no tingĩtũra handũ hamwe nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe na ndaigua igoti rĩkiuga ona mwaka ũguo rĩngĩ actually na election itũ ti electronic nĩ manyua no thiaga police station
ukaheo iratathi niguo ugatiki niguo ukaigirira nduku niguo mathaluku macio makahingwo igataru hau ni electronic yoka hatire yani electronic tugacoka tuga config tugatwara tugatuma ukara mwaka igikwira undu utware Mombasa kana gutwara na ndege kana gutwara na fairikiri kana gutwara na ki iyo ni config ni gutwara ku judgment yo ni giona ona murutagie tethikuni ukuona we kitu kaitani ni tukuigira history na maundu uri ndio majaji macio matikie na thina tondu riri aloshe mena mishara minene mena bodyguard ciana cia itithomagira guku no mwanju wa kawaida ni urasava tondu riri turoigwa 10 billion ugisiga ni mbeca nyingi muno na ici ni mbeca ni mbeca citu na utire history hau jira turamikire that's a bad history na muthenya umwe dukana no reka hi ona no gaguteme rugorona na sege igikate riyo watho ni guo tuga ndiro yetagwo president umenya hau no hagia watho tole wa ibira wa moi wa 1997 ukirwo kibake jana za moike personally no watho yo tulete petitioners thank you mwana takata tuti hanini tabete dikuria mwena wa Kiambu kuri na mathiko ma uria wari mea wa Nairobi gatakatini ka mwaka wa 1997 na 98 etagwo Samuel Bogwa no abigi kuri Kiambu mwe wa Marion uria rahurukia muthenya wa muthi na mundu raria thaici ni mutongoria wa NASA Raila Odinga ekinyetie igongona ya mathiko